Ni arutwo a university colleges ũndũ ũmwe na thekondarĩ gatagatĩ ka ngina arĩa ikereka-inĩ rĩa makĩria ma mweri ũmwe megũkorwo marĩ moko-inĩ ma aciari ao arĩ thutha wa thukuru gũkorwo ikĩhingwo. Na kuona ihinda ta rĩrĩ mwaka mũthiru rĩrĩa thukuru ciahingĩtwo, aingĩ a arutwo nĩ meigĩni na ciĩko cia ũnyui wa njohi ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia, na oho amwe a airĩtu magĩtigwo mohete nda ona thengia gũkorwo marĩ arutwo. Rĩu aciari nĩ mahoetwo makorwo marĩ maitho ma ciana ciao rĩrĩ marĩ moko-inĩ mao. Ritana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa Hard Treatment Center nĩ Gregory Muchiri, na ũrĩa ugĩte bata aciari kũrora mĩikarĩre ya ciana ciao, kuona rĩrĩa ciarĩkania na mĩtugo ya ũnyui wa ndawa nĩ gũkoragwo na moritũ matiganĩte ma kũruta thĩna ũyũ rĩrĩa makorwo makĩingĩrania thĩinĩ waguo. Reke njuge rĩu thukuru cirahingwo nĩ tũrerĩgĩrĩra ciana nyingĩ no cikorwo cikĩingĩrania na ũhoro wa njohi na ndawa cia kũrebia, no njũrie aciari makorwo makĩmenyerera mũno na macitwarithie ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũndũ wa kũgitĩra mathĩna maya. Tondũ treatment rona twĩna andũ aingĩ mũno na treatment nĩ ĩkoretwo very expensive. Na rĩu aciari he harĩ maũndũ marĩa mũciari angĩkĩona nĩgetha amenye mũndũ nĩ aingĩrĩire ndawa cia kũrebia. Ta rĩu no akorwo gũkoma na mood swings, gũkorwo angĩkorwo rĩrĩa hanini nĩ anjia kũrĩa mũno, angĩkorwo ndararumana nĩ anjia nginya kũruma na maũndũ ta mau. Na kuona nyingĩ cia ciana ciingĩranagia thĩinĩ wa thĩna ũyũ kumana na andũ arĩa maceraga nao, Muchiri nĩ orĩtie aciari marore mĩgendere ya ciana ciao mahinda maya ihingĩte thukuru, na mũno makĩria makoragwo makĩrora andũ arĩa maracera nao, kuona aingĩ ao nĩo makoragwo makĩmarikia thĩinĩ wa thĩna ũyũ. Ingĩona aciari nĩ magĩrĩirwo kũmenyerera mũno ciana ciao ciracerana, at least ona igua nĩ mwana aracera nake agerie kũmenya ona aciari a mwana ũcio mekaga atĩa na gũthia nĩ ũndũ wa kũgitĩra maũndũ maingĩ ona tigo ma njohi na ndawa cia kũrebia, maũndũ maingĩ mũno marĩa mangĩkorwo makĩgitĩrwo. Harĩ wĩra wao wa gũthaitĩra arĩa merikanĩtie na ndawa na njohi na arĩa marĩ gacĩra-inĩ ga gũkorwo makĩhona, Muchiri nĩ augĩte kuona o nĩ gĩkundi kĩrũgamĩtie kĩũmbe nĩ makoretwo na mathĩna kĩhĩri mũno makĩria mahinda maya ma corona. Mamwe ma mwarĩ nĩ marĩa ma wambatĩru wa mathogora ma ndawa na iria ikoragwo ikĩhũthĩka na iria makoragwo marĩ thabarĩ-inĩ ya gũkorwo makĩhona. Rĩu makĩũria thirikari ĩkorwo ĩkĩrora thĩna ũyũ. No njũrie thirikari tarĩu this community based organization ta ici rĩ magakorwo magĩtũteithĩrĩria angĩkorwo nĩ ndawa magakorwo magĩtũhe through KEMSA, angĩkorwo nĩ indo ingĩ mangĩhota gũkorwo magĩteithia nĩgetha na ithuĩ tũkorwo tũkĩhota gũkinyĩra na gũteithia andũ aingĩ ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩhota. Mũndũ angĩenda gũtũkinyĩra tũkoragwo gũkũ Kĩrigiti thĩinĩ wa Kiambu just behind Kĩrigiti Stadium, na nĩ tũkoragwo na Facebook page Hard Treatment Center, nĩ tũkoragwo nginya na website, kana no ũhũre thimũ namba ici cia thimũ nĩ 0704 525 568. Handũ-inĩ ha Wega TV, njĩtagwo Kamau wa Nyagũthiĩ.